Riboti ĩrĩa yũnganĩtio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kuma kaunti 42 yonanĩtie atĩ atumia 771 754 nĩ mohete nda gatagatĩ ka ihinda rĩa mĩeri 6. Riboti ĩno ĩronania mweri wa mbere atumia 147 nĩo mambĩrĩirie kiriniki, naguo mweri wa kerĩ atumia 127 nĩ mohire nda. Mweri wa ĩtatũ naguo gũkĩandĩkithio atumia aritũ 123 na 482. Naguo mweri wa ĩtandatũ atumia 132 na 169 makĩambĩrĩria kiriniki ya atumia aritũ. Gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 3 mĩthiru, mwaka ũyũ nĩguo kwandĩkithĩtio mũigana mũnene wa atumia aritũ, amu mwaka ũcio ũrathirire gatagatĩ-inĩ ka mweri wa mbere na mweri wa ĩtandatũ atumia 636 na 419 nĩo mohire nda. Na ũkĩringithania ithabu rĩrĩ, ciana 104 na 600 nĩcio ikuongerereka gatagatĩ-inĩ ka ihinda rĩrĩ. Na ũũ nĩ kuuga atĩ mũinĩkĩrĩro-inĩ wa mwaka gũgaciarwo tũkenge o hakuhĩ mirioni 1. Mũigana ũyũ wongererekete rĩrĩ kũrĩ na mawatho ma mũrimũ wa COVID-19 ta andũ gũikara mĩciĩ ta ũrĩa kũngĩhoteka, hamwe na watho wa andũ gũkorwo marĩ mĩciĩ gũgĩkinyĩria thaa 3 cia ũtukũ. Ica ikuhĩ riboti cia airĩtu matakinyĩirie mĩaka kuoha nda ikoretwo ikĩyumĩria, na aya maya gũkorwo nĩ amwe matũmĩte mũigana ũyũ wongerereke. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.